akwira Suzani niguo tiri o ni uria mundu niguo ndukana tikire uria ni tiri na ciana ciaku ikari o ni tiri Murarerwa Beti Bayo TV hari twajita gole aske boboske na kaige jugaga ritwa ritiracenjia umuthi twabita he maitu ku by faith garden ehaha vikarodu ugakinya roisa mu hari twari kokogwa handu mirema ni kundu kwega muno kwira mithako ya ciana kundu ngukiro hiki waku we na igongona uri muthemba wothe no kya guku by faith garden the best place to be no muthi ndina mugenyi wakwa ni mutumia na ndi mutumia muna ni mami wa ciana Na okitu kukuga tikira thimo gya ciari ni gya fata muno. Ndiramata kwanyu murereirwo ku kana kurire kukira thimo kya mamu anyu kindu gya fata muno. Cause alereirwo ina toxic family. Family kwari na ngwe nyinge. No gya kigetia hanirio oguo. Reke tuigwe ni kigya tumire gya kire kuhana oguo. Karibu muno kwa Beti Bayo TV. Asamili. Eh. Wangoi. Mire wangoi. Karanja. Karanja. Mire wangoi wa karanja ciareirwo ku. Mire wangoi wa karanja ciareirwo Ithanga. Ithanga. Kirathani. Kodo deka. Oh. Deka. Why kiro kira na kuria makuyu. Makumo na makuyu. Makumo na makuyu. Wow. Kodo weta withaga. Mm. Katao ni gaito geta ko kirathani. Kirathani. Yeah. Ndiku kuri ire, wathi high school ko. No, actually, akejuge aterere. Mm. Gwa gukurira ngurire diversity kundu kuingiani tondu ni ndirikanaga ndikana kanini ni twaikara kipiraraini mugwanja laini saba montao bado laini saba ni ndirikana ndathia nasari yari ya AIC handu kiwanjaini na ihinda inini ngikora ningi ndigicagi riu ikari kuu ithanga kirathani kundu twathomithagio nathari ni mutumetagwo wacarukia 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 ngigithoma nathari ngithii class 1 up to class 6 hau nduga ningithii 7 ni undu wa hiccups cia kimucii gugituika ningi tugithi Naikuru ngigithii ni undu wa hiccups cia kimucii ri ngikora riu ningi twi Naikuru Naikuru tugeikara for a long time kiasi kwamba tukiuga tuingire thukuru kuria mami twagethete ri ningi baba akiwagira mama tugituika ningi ni twathii Ruiru so gukurira ndungurire kundu kuingi ngikara Ruiru riu Ruiru nikuo ndarikiria class 7 8 ndarikia ndeka class 8 riu ndiku ndi Ruiru ndarikia gwika kigerio giakwa reke njuge ngai ni ngai na ni ekaga ta ngai na ndiri haha ni undu wa undu ungi ndi haha ni kumenya uria ngai ekaga na kwenda njire mundu o wothe ati ni ma ni kuri ngai na ni ekaga maundu ta ngai tondu famiri ni itu ngienda kwaria uma aria akurugungira ni manjiraga wega ta my sister uria mukuru piu Susan ajiraga wedoi niki baba anyendeire gukira ciana iria ike tondu ni ndahotire guthoma kinya form 4 na ngithie college no aria ngiothe gutire mundu warihirwo ni baba agikinya form 4 akirikia cukuru riu we akonaga ni hari undu baba anyendeire naguo no ni ngiraga ngauga ti baba kunyenda ni ngai uria ndaturaga hoyaga na ngai uria ndaturaga njiragirwo ni mami niguo tondu my mom nerega guthie no mami akiuga thie ni akuri turutite wira mwega muno mucini ucio niguo wa kubundithia o mwana mami ona ndirikanaga tugithi kanitha tutari sadaka tondu ari na mathina maingi muno imagine atuheaga bebe musakwe wa bebe ugathi naguo kanitha kuhotha ta sadaka uguo ni turairwo kiugo-ini kia ngai na ni ndakoretwo njui piu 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 ungihoya undu ngai ni auiguaga na ni ekaga so riria ndarikire class 8 ni ndetirwo thukuru ya Nyeri ngieterera baba ndware ni njiguaga tustori twari akuru uria agatemanagwo matiorogwo thukuru na watwarwo uigagirirwo kiundu ugatuika anga wi na ihu anga wikire ugatiga gutwarwo thuku ugatiga guthoma so the history helped me to call God more ngikora riu handu hago hako ku despair tari angi na njethe tu biacara ati twakuruta kana ndiciri undu ngiingika ndathire maru-ini
Gera gai nie ndirenda guthoma. Ndikie thukuru. Niguo. Kinyara ngogwa nikia ndituhira riu ndigane nakio. We gikureme tu. Kineme no ti nie ndikirege. Niguo. Ngihoya muno. No reke ndimwire nigukinyaga handu ni hei ndari kinyaga ukona kinyona ngaita taraigua tondu ni ndaikarire mwaka. Baba desirege kudwara thukuru wirore aheaga mwega muno ni waguthie mugunda turime na andu aria maukite ifarua baba itware wela ndirakwira ko kuri andu magire billionaire thaici ni my dad tuthie mugunda nao moke marihuo na nie ndie githeri joe ngobe ndware kundugwetagwo mwandia ikanywe mai nindi na kungitwara ngobe icio ngicihuraga ndathia ngeinaga ngiraga ngai mwathani tauri turamu ni joi wa magegania niguo na ni ukaningira kiama na muthenya mudika hura ngobe ici joke nyumba jeterere thake ndaikinye joke mugunda niguo gasi hura utone jokire miditamu kana gasi hura utonda rikia thukuru jetereire undungi niguo so ndathia ngiraga ngai kaundu ta kauri ugi ndiware miaka igana indi utuge tuge in fact ndari ta miaka 15 16 na niwoi ngai githemba kiu tamenyete ngai ni uria ndonaga mami niguo na uria ndaragirio ni mami by the way reke ngwire ni ndi wa miaka 12 ni ndamenyete karura forest ndatwaragwo ni mami karura tukahoe tuthia kuhoera my brother wiho waturaga nyuaga gakoma mutaro agetaga wife wake oke amukue kuma mutaro na mami akiuga tuthi tumwitanire tondu ngai ndari undu atangika niguo amucenjie mitugo no ya gukagukuo na ndoro egiko eyanangage niguo mitugo ya kwihitaga kira saa kuraga ithe kuhura ithe so na ona hindi ya mugeretia kamundu tha ngudi ni mami ona undu ucio ni wamumakagia muno na ngucio ni arorete anga twana twake tuothe akakona gaka no no kumagithithanira nako gaka no tuthi tuka ndikere umai tuingire maru-ini so ni ndakirerekete kihonoko-ini wega niguo so riu ni twagikinyire handu my sister agiuka gucera uria njokete na ni ndimwendete muno tagwo Felista tugiuka agiuka gutucerera umite indo niguo ari na kana kanini riu uria tumaica tutu twatwana tutu tunini na muthuri andu ni magithiaga gicagi gukiona aciari niguo riu uria mokire gicagi kuona my mom na my father ni ndaririre maithori mari na ruo muno ndi bedroom agiuka akinjuria niki ngimwira nie muturire wakwa ndiendaga ukahana wa my mother ona haigana uu na ni kaba ingikua njage on the face of the earth gukira ngagerera kiria nyonaga my mom akigerera tariki kiuma mwanyu ageragi my mom okay ndikwenda kwaria muno tondu my dad niugaga ndakenda kurutwo nguo ni ciana ona gwituika he undu mundu angikerute erute kinyo na tutu tunini tuonage tukorania ciuria niguo riu mam ni agereire ruo ni undu wa poligamy niguo and this polygamous thing igakoragwo onoko ni nyumba teno I can do it with another person despite your mom the no ragereire na gukamigia you get yes so gonaga thigino yothe ya mami thiage gitikaga uri ageri ugoko kauna ngwa niguo na ni ndirikanaga reke ngucokie thutha na ndirikanaga hindi twi na my mom turirite muno mahoyaine tikurira ni kurakara turirite muno mahoyaine ni muturire wake kumuritwira mami ni anyumanagiriria ngoro muno ni yani we used to talk ni ndirikanaga hindi imwe mam tukihoya na twarike kwa tukirite oro uguo ri tutiare na gya kuria ndi kurega no ni ndageragia muno nda kiria ndona tugakiria niguo twana tutu tungi twari tunini muno tu tukomete ri ndaiguire ngari bai twari kinya ngari ningi bai twari very well na mukaga gya kuria riu tu tute kuria ri nini ndaiguire ni ndaiguire ngari aruru makangeti gaituka kuria riu ningi twari that time kangeti gaituka ri kama bati ngiguo muikanire agaikanio ngimenya cio nwanga nwanga mukora nwanga mukora waingira mamire agikiuma nja agikihingura igikora ni muthe muthe kuingira ri ni miario mukomaga atia guku you know ndikwaria muno no ni ndirikanaga ni ndaiguire mami amuria itha wa fita uguturo nyariraga indo ciakwa kinyari nirigakira uguo kindu giakwa menyage ni giakwa ni ndathukuma niguo nikiagira ni giagacira niguo ciana ciakwa ri ngacitigira ki ithe wa fita niguo
na muthuri ucio ndiri ni ndihotaga kwaria ri ni akinyire handu handu ha ku understand rurure ruragirwo ni mutumi uyu ni githorie kiuria ta kiu ri amuririe we ni ki wokire gwakwa na ki kuma gokafi mamu aba wa ta gokafi by the way ni ki wokire na ki kuma gokafi utinda gukigwetera ri we mutumi ahikitie uguo uguo ri atumi acio akoragia niki aturagwa amatwarira kirira amatwarira we ni gukokire na kio dari kana tare uni my husband kire yothe twi nakio ndiagite handu ni chipete in nigetha agi onokoro ni kamugunda agi onokoro ni kire yothe na onokoro ni metha nyumbeo ni kumachima mwanyu ni wari mutumia ni wari mutumia wa mbere wa mburi aya ngiothe ni kumukora no mamukora na mburi 10 ikagayo ithano ikaneyo ria woka agatigirwo kanuthu agatigirwo emwe kanona ringi gwatuikate anga ni ngaragu yagiaga atia ikato cio thi kai atoiwe kukurora kai kuite kuire niguo no ikato cio thi ati ciatorora mutumio cia karore toro ni igokua mutumio atigwa kiigua atia arorete mburi cio na ngombe cio ta ngombe matorirwo gika igikamagwo ni ona ndaturwo na ndiari munene kai so rikituge maundu mamwe ni mari na ruo muno he mami no riru ria kinyire kumuri uguo ndaririkana na ni maratwaragia na mami na uria ndirona ni ndaturirwo muno my friend na ndiitoro ri ngiguo mami ambia kunia ndamenya riria njirega kuigua mami akirira nini ndaturirwo na ngiaga muciari ngiaga baba ni kuga atia niguo ngiuga kama ni mbaya ni mba mbaya mbaya ni mbaya ni mbaya ngimuria atiriri ngiuga enough is enough ciigana ciigana niguo baba njirega kuigua mami agiitari ithorire niki gatuma uka kumurehera maithori tu kumuriria ringi not unless gorwo ndiri kuo hindi ona akoretwo ndatindatindika kamuturire akinjuria Marian muci njitagwo Marian Marian ni nguthomithitie nigetha unumage waragie na githungu guku ngimwira baba tikwaria na githungu ona tigukuruma ona ndiri na uru no tutigira mami ye na thayo ye uria wamukora naguo no ndukae kumuniria ringi urariria uguo angiioria ngimwira tuturite na mami na thayo na ngikorwo na mana ma mbembe ici warehe na marigu ndio ndari murakaru no na ile una shiva ni already for anything kama nikukufa ukufe ngimwira na ikone no kone mbembe ici na marigu ma woka namo maratuma mwariria uguo kuwa coka nacio ni turiria kiria ngai aturite atuhete na ifatha akirakara muno uguo nigo fungeti ciana ici kunjaragiria riu ndari o mwana ndiamenyaga no njari undu ugie na impact he mami mami akiambia kumuthaitha akimwira no kirakaro kia mwana I tigana na mwana ihi ni uria merite akimwira va ithabita ti uria ndimerite ni uria monagia tondu tariu muhiki ucio woka nake haria ngari-ini ri no aigua ngikuria nu ucoke unibosi ati thii ngamugeithie ati ona ndungienda kumenya no ucio ndoka nake ona ndungimugeithia ndi mwike atia riu kerere kiingira mucii so in other words ndikwenda kwaria muno no njugire ati mam ni ari naruo muno ni undu wa indo ciake gukaga ikithiaga ikiuraga niguo riu ni ndauraga muturire ucio kandura muno na ngaigua ni ndingikenda kaba ciuriri undu ngina itikore na muthuri ei kaba gutuike ni akora moka mahurunja kira kindu no ti muthuri twethe nake acoke ahurunjagire atumia angi hau nditi niĩ niĩ ni ndaigua undu ucio undurite na ndarora ruo ruria mamie naruo niguo uguo ndaturite naruo ruingi na ngariga gũikiũria baba kiũria ndimũria atia niguo ni uyu niguo arorire ndarahutika thukuru ni araga kundwara no kurima ndirari maguku ngitwaraga ngombe mwani ikanywe mai niguo ndigu ndu ni ti wakwa so ngithi ndathia ngiraga ngai undu na riu mbere ya my sister okire ni ndamuhiraga story kau agikoya very positive akinjira ngugutigira magana maya meri hindi iyo magana meri we makire o tigiti tondu gwitu twathiaga marori gwitu waicaga kirori ga gukinyia keno ukariha varia ciringi 50 ukaria kirori marori maya maria muthanga gwakwo taoni ciri murona riu ndahaicaga twaicaga kirori ugakiria ciringi 50 ugakinya andu etagwo keno wakinyio keno riu ukoya riu ngari mabathi maya manene ri mabathi macio wahaica ri wokaga ugakiguo thika riu ugakibanga na taoni niguo we andigiire meri ni fea nene muno niguo ngikio akinjira muthenya uria ukaigua ni gwakinya muico ngoro-ini yaku ukahaica ngari uke ruiru kwi muthuri wakwa ni agakurea na ikuru kuria njikaraga
Tiri ukaiwa no wakinya muiso. No sister yakwa kwenye. My sister eh na ndimwendete muno. Ethiri. Ethiri dito muno tondo na twaturire nake muno na utiri mundu amenyaga. So ni gwa ikinyire handu na unjitikire tondo na rugano rwaihu. Ni. Ni we ni gwa ikinyire handu. Haikinyire dikayurage. No na pia ni weno. Ni eno. Dukeyurage. Ungigakinya muiso handu wakwa. Ni wakinya muiso. Handu waku we mukanda koi. Niguo. Nginya ndamonagia mwembe. Ngamona ni mwembe na nyana atange suria. Ona dena ngai ogwo ndai mundu ni akinya muiso mundu ni mundu ni ugukinya muiso ni ndaiguaga ndakinya muiso riu ni wari ana mwaki niguo ngombe ni waisi na dena maroko ngocitunga to icoke cio na ni mani ciaco kiri kihuru igitwarirwo mundu na ni wora citunga na ni ni ra citunga ta na mami aririte maithori magathira so I was feeling this year ndio ndwarwa thukuru Nisi kare ande sionaga ndwarage ruwi. Wari so bitter. Na ciana iri ingi ndiracio raiki mara uniform. Ni ndo wana ikono andware thukuru ya nyunjure. No njugwe de form 1. Anyway, I was so bitter. So bitter such that onagi wa dawa ya naruo ruiki muno. Niguo. Na reki twirute ni kuri kuhoya na gutetia ngai. Niguo. Tonda kinyaga andu gakora tukuhoya ndirahoya. Ni kumutetia. Ah, uko ni kumutetia. But anyway, I thank God tonda githomire. Niguo. Riu ndira tumenya guthoma atia. Yes. Niere thutha wa kuhoya ugwo na kurakara kuguo the ri na gutwe itwe ni ndora ri ni ndorire na magana mara meri mahetwo ne ngora ndarorire ngiona mami ni a very sincere woman yes na niendete baba muno na ni ahinya ni ndaruo ruru ruothe ni amwendete na ni ekwaria yes ni akuga ngo ya tago ahota kura twara mwana uthukuru kana undu ngi na andu agutoro thukuru ngomenyeka ni ndirora hihi njohwo mo mukwa hihi njohwo muno Kemanya dikwaria ona nyendete mami go dikwaria ndiriryo ka boy kama ka friend gakwa muno kari thutha kaciaritwo thutha wakwa yetagwo Daniel no ti muthuri ndagwo Daniel ndio gathi awe ka 8 nako kimura dan ndari mwari mwa Sunday school twina mwana kiciru wathi a form 1 akandura muno ndona kiuma cuku ngimwira Daniel wiki ugu tengera gwa kioko etagwo kioko kwa one hau kienda tengera gwa kioko uthiwire kioko athi anyitirire Sunday school Digo komo omothe omothe na we Sunday school ya thira ri wona papa na mama ingira kanitha ri uke ihenya gutu tikura yumana gataoni uke ihenya unjira na meka thea ingira kanitha ko ingira kanitha ya ndisore no ndirakimura ndenda gwika Daniel kega I kurukuru igaka na nie ndio ri mami amegenirie niki utarathi kanitha niki utarehika niki ngimura he mamwe Sunday school ri Omothere ndirenda onake kioko ekurie amenye gutongoria Sunday school tondu ndirenda akorwa toi gutwikaga ti no ni kirasa no ni kirasa ndirenda kumendira vanga kumeria we uvagite tukuo vagite wega muno by the way no yakaga ndirikania Thursday ri Thursday ya wiki yo ta urithirie mamingwo kindu ndira make sure ndahura ciakwa F bagi fu irato fu gethera ngimenya ru hakumeria ngathire mundu mutheru na cia mami nda hura kira kitu no gutire mundu racanuka aterere wangu yara kama thao ni ara banga ni ara banga kumeria ta tire mundu amenya ha ni ere ngikimenya ri we kama brother ga yoka kinjira mami nio nioka ni makinya kanithaini ngimwira ngiriraga ngimwira dan muturire ni uranditohera na ni tondu kwenda gukua ri ni ndora Ndora na ndoro ndo aitumbi ndito muno baba ndenda kundu arathukuru na thutho guo ri he baba munini we hotwa turaga nake tikware story ciake muno no baba ucio munini he maundu anjiraga na maundu mangiekaga ngona handi gutura ni ngutemba kundu kuriku kundu guku tondu hari muthu mwanake wetagwo mugo ri baba tondu ni is a money oriented man ni waga besa despite shirau mahaka na kurathi ate waikarora guikara munengere we ni kuitukana kiria renda ri ndarorete ngona atiri kimwana kiu ka na ndegwa ici ari kiwete muthenya ukahiu kiu we mutumia thikereria no gu ndira na makiaria na baba haha ari no gu baba erega hende baba thomeire akinjira ati ndi na ndugu na mwanake wetagwo Danieli wari murata wa my sister ucio wahikire riu we ni ndamenya ona ndiri ni cire ra kwa ni thukuru kana ni uguo ranjira muthe handu wa unjuri oro wa thukuru anjira oro wa ati ndi na ndari durata na Daniel ngirakara ngimwariria oru baba ito ndana mwariria maundu moru akanuma kanumuko ni kurakara kumwaka ni understand ta mwana so ni ndakinyire handu ngiona muthuri uyu ahota gukanyendia
ngombe ni sina na ikira guko ndegwa ciakure ciakure ndegwa ciakure ma arabu ndahiteirwo ni baba ucio akanjira tumeciria turia twina tuo twao twa baba tumeci twagita ri twa gukwendia tuo ciro ni ndona baba ti thukuru ni kuma kindu he andu ni uma kindu eh ngirora ngiona ti riu ngiumira ngiumirira ka my brother kikera kundu guko ndona gutire na fiu gutire na future gutire na future na ni ndo difangite muturo wakwa gugathina ri nie ndigwetekera uikara kundu kuriko kundu kwa guko ni ndigwetekera uikara kundu guko tuthio nyumagarie ngakia bagi akenguithia kai na bagi ya irato niguo na bagi ya nguo tiende tondu babari mwaga muno nguragira irato every month tiende tondu babari mwaga muno ni nguragira nguo muno asa Nini ni dewa de munini de na ire tutata twakuru kungira me Nairobi hinde yo ugo mundu gakuo kanyihari koiwito karato kanyihari koiwito koi na tukuo tuinge na turato tuinge ara my sister eh he my sister akore twa ko hiki dari dari nini raro darugamirire ta flower girl riu ri de flower girl oguo ri o hiki so na irato cia gwitirugo dari na irato cia gwitinya Kong kong ire sia sia ede yo sia waiti tu dai na taira tu tai nyoguo tu no ne dage si paki na turafato ri angirega kugurirwa ni mukuru riu ni ndakuire o tutu na my brother ke guira bayi tu dai dire ngi aisa kirori ke ya 50 gira ngai ni gira ngai ni kuma ri angirega roiro ni ndiowe muthure cio kuri ikaraga kuringana ora nderirwo ni ndaigwa ni gitambaya No dio nero irogita baya gwanjia ku. Mwana ndakuhoya ni brotira guthi kuingira na aria gwanjia ni ngai undongoria. Ndwari thimu ndwari communication. Riu hindi yo thimu iko ni riu ni thimu ni kuga ati hindi yo. Ni tene ndi wa tene. Ugo hindi yo gutiari thimu. Ona iria ciari cia kiwaya kira yugo tiari. Kai. Ni uthiere kibuthi wega Ugo no na mabuthi macio. Ira wa urage mugathiururukia. Ukoya ngiona ukoya ndungimenya tondu kwa ihinda ihinda riu uguo riu na thimu na matina ke tondu na matikiri matikiri onao riu ni njoke na njoke na ngai wako na ni madokire na ngai wako munene I broti ira ndaingirire imagine tasukire ngiuka na reri broti ira ndaingirire mbere kuma reri kuingira uguo ri kibara kiu ndaingira broti ira ndakorire ngigeci ngicire broti ino ri ni hana gukorwo ina andu mararuta wira kundu kwega kuringana na haria muigite kuringana na ndakimona magiuka gicagi kuringana na andu na magikira we ino ni ana gukorwo ni andu mari na ni mareke ngwire kwi ngai iguru ni ndaingira na maitho ma mwiri na ndaingira na gwiciriria niguo ni utakira uge atiriri ndaingira uguo nyumba na ndathire kuguta gutha murango ri My sister ni romance me na ha kireini giteini na my husband wake Vikiriria okire kuhingurira murango agikagwo na gasaviet kurora ni nie akijuria ngai kawamenya guko ni madabiria kwira nu ni ndi na kaundu kangi extra na kuthini tabiria kwira ngai thengi na kuthini na kiundu tarame ni kiundu ni kiundu na ki hakihe kumenya ni ma ona ri wiki gato majure ni kwaga guthoma no ngathoma niguo ritu na hau niguo ndabiria kumahe thina wakwa ngimera nie ndirenda kurira na ngirora ndirona my father ni arenda kunyendia kwa mugwa wa teni na ni ndirina bata na ngombe ni acioye akombe andu are thukuru ndarikia thukuru ri akanjira ndimucokeri ngombe icio no ndakanjire hike kuu riu ndakoretwo hintairwo ni andu maigana ona mucoro uria baba enaguo of which ndingimutwira tondu nie ndiui kana niguo endaga ni ng'ano cia kuigua no wirwo ni riu ni kiria kia na ringi no koka ndeyo ri yanyendaga kibiayo tondu yoka ikarugama fence ni eri acucu wacirwo hau nie mandikinya ndamunango na hana ghost ni urona mundu kinya ukamumena tu ndiamwendaga ona cura kwaria ma gitumi ni giki My motive is not being a wife at this time. Maudu mole wona ga thecio timo we fataraga kuona. Timo dira fatara. No ko ingi akimuonia ndari ke form 4 na secondary na university ri. Ni ngionire mwega. No ri ndio ndiona kindu kega ni. Tonda go githomo. Niguo. So I want to thank God. Twi hau ri. Twi hau ri. Ni nda notire muthuri wake na fata wa kundeithia. No uteithio rahe dikio ya. Ngi. Tondu anjiraga ra nda ndi ndirute salon na ya kuria my sister akoragwo my sister ari boutique na salon
na guko na ikuru ndi wanjiraga tuthia ndute tondu ndirenda gucoka mucie ri ngimenya gugithio na ngai wako gakioaga na kou ri ingigithie ngionia saroni ici ngimenye ri mani ona dani na miaka 5 ri thukuru no ngathie tugithi na my sister the following morning tena muno twarireri hururu ona ikuru twakinya na ikuru ri ni twaikarire kou almost 6 months ngethwo ngiaga ngiuririo ngiaga ndio kana na ndagitanga ndio kana ndio gwakire kameme no ni ndaigua ndirethwo na njira ciothe ciathi riu ngigatuika ndironeka muthenya umwe ri twi my sister very cunning sorry to say wara no igua andu aria ara ni mwara muno mwara ni kugathi mwara ni kusema mundu uramenya ne nguo ya tha ino yaku noro na ngika mituika ndame andu kumenya ugakora ni ndoire na ndukahota kunjitia it will be too late for you no na very cunning mundu corrupt na njira ingi itaramenyeka na nie kukurumirira kinya menye uma niguo so ne arumirire ogu kinya kimenya kuri ndi hede yo tondu auragira my sister thimu now and then ko indu ri wamenya kuri ari asa no I must to see thiri oyo ri ndakura njira ikara nake e thiri muno so we kinya hando ai kinjira riu ri ndamba guthie town kuoya indo ndiroka my sister ndira ikara nake wi mweke urwo ko iyo cio ake wa thimu hallo ngikioya ni ndireciria thimu ndarora namba ri ndirona ni munene wake ni maya mangororongorio riu kimutwe kiigana u riu nie ndarora ni ndirona no korwo ni ngitika ndetika ri akinjora ngai kui kawi kuu kimura ati riu ngitua ti kui we tini tini enie riu ona ngirikania na thimu iyo no my sister riria okire ri ngimwira hau ya thimu kuhuragwo no ni njue ni Susan ugukurire to mugamba ucio ndaigua ni wake na uria kana ndi guku umwire ndunjiguite guku we my sister ucio kuruga ni mwara ri agikigurira my sister my sister agikimugurira akimwira reke ngikwire ni ndaigua kuiye kuu na twi na thina munene muno my father eguko ni akomete thibitari ki guku kikuyu ni maitho areko surgery na tutio kana ni eguke kana ni egukira ikoguo nake mamia mucie na ni murwaru muno ndarahota gukira ikoguo irekerari mwana ucio I okay ahote kundorera twana tutu twakwa tunini hotage kurora baba thibita nigetha nake my brother amukorwo agira mamigisa that was the mchoro nige nioi ni dede ni ndigukuitha ni nyendete my dad my father ndimwendete muno pio tiga riu ni hiccups up and down na ta mundu karemwo wenda ugatinika ugatigwa thakame ya guciara ni ya guciarwo niguo ndi ura mundu ugaga hau ndu ukakigora no nginya maundu mwikane riu ri turi hau ri ni ndagikinyire handu kugituika riu ni gukiuka nigetha ngirore nigetha onake baba akirorwo tondu ndingigitikira anda of course baba akiaga mumurori thibitari nake mami no ucio ni aragikwira gicagi he ndingigitikira andu ucio na aria thukuru ici ngeguthana Nairobi ndoka kwa my sister nima my dad was in hospital ni ekagwa operation ya maitho riu my sister ucio akinjire koguo tengera tengera wike ati tengera urore my mam gicagi nie ndoere baba guthie gicagi ri gwitu kwi miembe miembe miingi minene tiu handu tugaga miembe ria mwembe-ini uria munene twi hau ri ngimwira ngiambia gwita mami matha itondu inagi kumukora mucii matha twamutaga matha tureretwo wega gwitu kwari matha big sister young sister nokira tundu tuu baba tutiamwitaga dadi twamwitagwa baba because of the cunningness ndwari na tha cia kumunania actually my sister amukorwo njira maiguaga baba manywari mutiamunanagia my sister njiraga maiguagira baba kona-ini akiga ngari yoke yokaga itangathite niwe roka ikihuraga kona ke au nigetha ingira mucii ni maiguaga ucio ni baba moragira macungwa-ini aria angi marigo-ini mami akerwo tigwo hau eterera baba niwe muhotana ciana ikora ciothe
Niu cio ni cia gukora ni ndioi tonda korire babora ngua na ngari ni ndioi rau ndioi no ni oro akumwita dadi ni waremire ona nie ni ndo maundu mere matatu ngia wa kunania niguo so 20 minutes to tiga dakika 20 aya ne sawe 20 20 tu gotwa rike kai aya okay kai kaya kanini atia etende okay teoni kai mugo tu adetu so rewe hi thuru my mom ni daki mwitire gikorona ni ngombe aroha ndari na thina mami sawa gutire no nduroka thina mami yake njira yona your sister ri ai your sister komete gaisa jiro my sister komete your sister komete gaisa jiro teke ngamurore kuma na my sister murwa ruti mami wanyu ti mami wito riu we mami age gaisa jiro babe gikuyu e gikuyu so dagika cigana ona ri thiku cigana ona igiri ithatu ri no githi na ngwe mwe githa na ngwe mwe tu riu no yajanagia kou mami age baba age uka mbere wa mami o kabere ya mami ri akinjira riu ngirigwo ni baba itware mu nji ainde yo na ujega ndawa ya si riu ni ndagithira kumira bana sifiwe kumira riu ndamira bana sifiwe no rikenda rire ikiki kumira bana sifiwe ndimurorete aroge ithika aroikara ni no ngucoka kuria ndirakiringire na fair bana sifiwe kinjira baba itware fani no athi akumugeithia na gitiyo agakunekiara uguo kai yeah, that's his character though when that I did anything I was ready for anything so okay akike ithe ko ri agithikaga ndenda ngwire atiriri ngai athanaga kinya ku kururu guo ku kuroneka ta gutangikari niguo mam ne okire hwaini mami oka hwaini ucio hwaini ucio ngiti hwaini ucio ngimera riu ni ri ndenda gugico baba ugire atiriri ndiaru ndenda undu arenga cere kabla ya gwika ate ya gucoka kuu racoka niguo ni kiratu ndari na giki icio ciakire cio hiki ndari na kiratu kiraihu gitiri kiraihu muno ta giki no kiari o kiraihu niguo ngimuria ni handu ari to ni gitu ni kuri turi mari ni handu araihu akinjira ti araihu ni tuthie tu ngikira kiratu kije kota ngikira tutari toto ndirona ni ngikira tutari gakuo ndari ona kau kamwe kara ndiroka nigetha ndoka thinako ngiarukie tukenyita bara togethie ngai ngaroke mbe kunjira ngai ekundu akwa kundu arakwa wa teni yani kwa mutumia ucio riu akirisa kwa ciari kume na mundu ucio nani kwa kundu ara eko ari guko ni uguo kumbe my dad ngai ni atanete his mind na ndiamenyaga ni ndonire andoria barabara ingi kundu tugaga gwitagwo ndithine ndacokire kumenya rita ni kwari cukuru kinya ya secondary togethie twathie ri babarugamire handu kahigaine akinjira mwana wakwa ni ndamakire muno niwe kura na thutha wa kumenya wora ni undu wa kuona ndiragutethia ndakwira uguthoma kinya hari ukaigua ni kiaremera ngira Jehova ti bavoraria ni njoe niwe tondu akurire nie ngai ndirenda ngathoma kinya gikarema nie njugue ndaigania niguo uguo nie ngai ndakuhoya nii ni ndetikia ni ukaga ndakuhoya risira riu riingira tuthii nario riingirite rihitukite kinya ndi college ndingitia thukuru twagithire tugikinya ofisi twakinya ofisi ri kuria zusuku secondary ri ni tondu ndikio riu niguo ndina mwaka akui na nuthu itoi thukuru ni kuga atia riu ni riria ndoririo na barabiria kuyana ya thimu ya my sister kuma ndori ya index namba ire ndari na zukuru ni mari mori mo mo nene yake headmaster kuga it's okay there's no problem we'll know how to handle it riu ni ri hwaini ucio na tutari twakwa ni tuokire na tugithi na baba Nairobi kwi ngai guru munene ndatorirwo Kenya uniform nguo ya uniform ngigurirwo uniform mafuku bagi ngiciari ciarowa ni uraciona kira kitu ni ngiroka thukuru Form 1 kundu twabundithagio ni mwarimu wetagwo Waweru atwira visking tube ni ndauga visking tube na njira yathekagwo ni kira mutu tondu riu ndirarigitania ndiracika niki kiathi na mbere ndiramenya no ngai ni mwaga ndathomire kinya form 4 na ndi tamu yake ndi mwaka wa keri ni ndathinaga muno tondu my father was still in that cunning mood ndathia distant nene muno guthi cukuru
Na gedi distance yo ni oguro shi ni nyabe jukire ni merefo ya masugwa instead ya kwamba gukira jike study ni merefo ya masugwa ni getha joke thie thukuru niguo ni tokinyira andu ngiona ni aradesa kinya kurehe tundu twa tonginywa no dige thukuru ene time riu gugioka ndu ngihoya tu ngai andeithie ni getha hote kubod kaine moyokeku second year ngithie boarding niguo ngithoma ndi boarding kimenya riu nie na muthe kuona na hapa kwa hapa tutidage tukiurania ni kwamba kwera riu ngagia na time njega muno kuhoya thukuru kwita ngai in fact ndathakaga ngita ni ndathakaga ngita cukuru na ngita na kinanda kia migeto kia riguito ni ndainaga muno in fact na demboini aya dike hado karauma riu so on top of it, ni dada idara gani? In short, ni wado mire. In short, ni dada ma. Ogo idoma high school kirekia. Ni dada yake city campus kirekia. Gai. Ni dada ma. Ni dada toki ni halaku hikira ni. Ah, ni dada na wera. Ni tuge ugua toke hau. Ni dada de college ni dada ni dekara kwa my sister. Ni akario ni nito ni kitoeka na nomo dodi dada menya. Ni anigata. Anigata ni kwa sada zita. Zaidano sio tuko. Gai. Daigiraga sukuru. Daigiraga sukuru kirea. Kaneria daigira suku daigiraga sukuru daigiraga sukuru college thainya tha ya 10 cia waini kama tha ithatu na ndaumaga thukuru ngoka ngoya matatu ngathie kundu ngwatagwo gwatagwa atia ku ngathie kwao haithurike tuge ngathie kwao riu twiko uri kawangware hau ogo satellite rege ni twagaga ngari tondu ni ciagire andu akuiganira kwambata na kou mangaikara stage no ruge ngicoka gukinyari my sister ni ahingire murango kwanza ndirikana gokiria kinjuria kwao niki urenda guku na ni kuondoire in fact kura ndari ni kwambira gukihia ngitwarwo kou riu my brother na my father mangirire rucini rwathi nasara ona muthu ni ndoraga njuragia ona ndirarikana hindi ndoragia my brother muthenya ungi tanjira ni getha muke tha 10 na igere cia rucini ri kama my sister mwirite te ni getha muke mwamenyire ati ndi na thina mungire githakiu tondu baba ari so violent iguru ringi undu ucio oririe tareke njurie erwa aingire na muthuri banyue cai akiuga tareke njurie niki kiiganite mwana uyu wakwa sitaki chai mwambie ni akuje tuende ni ngithi ngigurirwo cai aithuru na ngikinyona ngitwara kwa my auntie ndiku kwa my auntie ri kimona ke nikianyua vangi muno gikiambia kwenda kuni rep ngira my auntie ngimona ni my auntie muturi ri ni arageria kunjika maundu matari mega na nie ndingitikira niguo nda my auntie akindeithia ndakomaga riu magikoma bedroom muno ndakomaga sitting room giteini nginya ngikirekia kigerio mundu wakwa ngirekia niguo ni ndona wira ni ndarikia maundu mothe riu ni ndona wira ndatuika mundu mugima niguo ainia ya wonaga ri ni twagirwo ni kwihoka ngai muno tondu tiothe mainaga makienda guthie iguru niguo mainaga mena maundu mangi niguo ni ni ndathi kuinithia muinite kugweta ni anjuwi ni ngithi kumuinithia ri na mwetekire tu ndikie tu hau ri muini ucio ri agibanga mutumia ake akinjita akinjira muthuri wakwa ni angiite muno na atumia ingi ni ni njuwi wi muhonoki rugama ta muhonoki tondu we ni wira wona na ni wona undu ngiina na ni nyendete kuina mwaka ndo na mundu akunyinithia tuinage ni nyendete muno akinjira ni njuwi ni wendete kuina na ni wona waku kiina nake no uikare uyu uyu ni watumia ai aingi ngimura ni mamatha akorogwa handu hari atumia ingi ni nyonete ruo ruri agerete ndingi kuiguithia ruo ni ngi makomweta rito ndingi kuiguithia ruo ona kungithia atia reke thukume na nyinire ngai niguo ni avangire tuthinya hururu koina tuiko tukeina tukeina na magituika riu ni twathi toro muthuri ayo gakongia ni ngi murata uria Jehova turaga muoyo muri wako ndukahutio ni mundu tare na ndire muhiku na ukahutio ndahika niguo akimena muno gugituika riu ati ni ndionete raha ri bangirwo tutwarwo momba mari ni igana gucio ni anjuira aria akanyona ni akamenya tutwarwo momba thaturire ndaramenya ara joke na poisonous person when it comes to salvation na kwaria na ngai ni ndiamenyaga ngira ngai ta uria turamuoya muirite ucio we ni athii gukoma na ucio ungi ni ndiguthie na nyumba ino ndirauma na ndegukoma gukuo nake
nithukaga haria atuika guthuka so ndakomire nani no muthenya uyu ngire gwituka nturathie na tuguthi twitukite tuiga ciana ati cioka kuigwa ka wangware tuka twitukita tuthi Mombatha tauga kwe ngai igoro kiharoine kiharoro kaine gege kiare muru ri ngari ndukiguthe broko we ngari aguthira broko kiuga ti ngari ha he na roho ngai uraruta wira niguo ni Mombatha mutikondo araga in Jesus name amen dai kwira ngari giguthe broko egecukuma gitoro kwanti yake handu hau agaha petrol station ni na hau na gwituka twaiza matatu na tukeinuka na oro akwa na mundu ucio gikinya na Mombatha mutiathire na Mombatha tutiathire na ndi athokirio na oro githira kwe ngai iguo riu ndirenda ngwire atiriri ni wega gutia ngai na ni wega kwihoka ngai tondu gwathika na kuona kiugo kia ngai ni kindu kia bata ndathikire ngai ngirekera my sister niguo O ne moru guo oneka modu marito guo o na sisters ya kosio the na brothers ya kosio the sina mawira moru muno ma sister ucio na ona riu ni ngumwariria haria ri mwaririe ndakwira Suzani niguo teri o ni uri ya modu niguo ndukana tikire uri oni teri na ciana ciaku ikare oni teri mami atigabanga mugunda wega na mugundo ucio wacoka wathie kuhaka baba na kumwariria maundu maingi to ni mukuru ndaracikania unigetho tunye ciana cianyu migunda Suzani thini wari to ria Jesu Omanya teri ni uri ya mundu niguo kau ni kangi niko ni kangi kau ndukuigwe twarikira kau ni twari kau ni twaba twarikira tondu ni tutesekete na kaundu kau niguo ni ndamwariria niguo aigwe niguo amenya uria mami atigire niguo ari kiguikarira mami atigire niguo no maundu ma mako akanaga ko ya broti gere cia baba akayenagia murio ngaki ni yaku ino amenye tiguo kwagireire na kwa ngai gutithiaga uguo niguo na tiga guthio mbera andu tondu na andu makwa ngoma maranywa joy ni marathioma guthioma tikuga no mundu ni muhonoku na no athi igoro it is just a gift like ore ngai na nyine kirafu niguo tondu ni ro ni ro rime wagia na no ruina na njiro yothe na no ruge na njiro yothe no kaga muoyo wuyo na tikaba tungikiaga teri tukona muoyo mundu wakwa niguo riu uguo ri ni ndamuheire na ona riu horo cio amuthanga ni ndimuheire ndi ndiramuria ni ndimuheire orona ucio tondu thutha wa kwera muiretu ucio witu ni ndonire muthuri wa thiu na muthuri no kario wothe muthuri muthuri wa ma era ndi goma na ndahikire na miaka 36 nie wina iga ndu tika kwamba kujwende na iga na thici no ndahikire na no andi na ciana nene nene na ukire ciana bethi ukire na ciana ciake nene ukire na ciana cio the ni gukenerera ngai uyo athika ngigo kia ngai athikagirwo na njira ya tiriri enda thu ciaku ni ndendire Suzani na andu ituma kimena muno ni kurugo mundu uyu hitagiria kila mundu ri koini kimeranaga nake na maki na kinyona mami akaga ku ri tuthiri twake to ne retigira ndikere Suzani je ere baba witu to mai koragwo u maundu mathukane niguo riu gwakinya hau tukihana no nie ngira ngai unjirite nyende kinya thu ciakwa ngumwenda ngiigua guo Na thutha wa kumwenda ngĩiguaga ũguo. Kena mũthuri. Nĩ atũmire nyone mũthuri. Wow, congrats. Nĩ atũmire nyone mũthuri na njĩra cia Ngai. Nĩguo. Manake wa cabangi kanitha-inĩ kwao. Ũguo ndaiguire anjũririe ũrĩ makĩnjũre kũwitũ. No wende mũthuri. Ta rĩu itherũ. Ngĩmwĩra ini no nyende. Nĩ ndũire ndegete mũthuri na gwĩtigĩra ndikahikĩre mũndũ wa na baba. No no nyende ngĩkorwo nĩ mwega. Akĩnjĩra niĩ mwanake njũĩ wa Ngai. Mwanake ũcio nĩ wa Ngai. Nino nokwenda ngĩmũra oire athimo akĩmũhũrĩra my son ngũrie kĩũria ta ndakũria nĩ ũrĩ girlfriend agĩthekaga tondũ nĩ mũtheki mũno akĩmũra mam ndirĩ nĩ kĩ gĩatũma ũnjũri kĩũria ta kĩu na ndũrĩ wanjũria ũndũ ta ũcio mam nĩ ndekĩrĩte redio ona my husband ndoĩ ekĩrĩte loudspeaker akĩmwĩra nĩ kĩ gĩatũma ũnjũri ũguo na niĩ ndirĩ nda ndũrĩ wanjũria kĩũria ta kĩu rĩngĩ akĩmwĩra tondũ rĩrĩ tondũ ndĩna potential girl na no ndingĩkwĩrĩra kairĩtu koru kumania na hau nĩ ndeka ũhiki mweri mũgwanja wa kanitha ũhiki warĩ mũnene mũno na nĩ ngũrekera baba na harĩa akonera ũndũ ũyũ amenye nĩ ndamuoheire my dad na mana mũtikandinie njugetu nĩ getha njoherwo na nĩ getha ngorwo ethere ũndũ ũyũ ũthire nĩguo my dad nĩ ekire ũndũ itageka njambi ũrĩa wakwa nĩguo ndaikara mĩaka 36 ndĩ single ndĩ mũhonoku ndĩ single atarĩ ona ndĩmũreheire mũthuri hau atarĩ ona ona ndeng'eranĩtie na ndegwa icio andehagĩra atarĩ nyona na kaũndũ
Dadho ma secondary. Primary darekia. University darekia. Deka college darekia. University are mani kunoga. Itare damu ikadhoni. Na wehende aru rasio. Aru gamiri ogu hadu dirika na gari naka mwabato. Na hale natu nyakita toto. Akinyita mwana kiosi oguo koguo. Nani akinyita oguo koguo. Akiuga nama nama. Wagoi ajitire ajitaka Marian. Marian, dore wa ajonora. Na onari udona ajonora. Hika. Akiheana roho safi. Na akiuga soda isi ikunoro. Na ndo makenywa na ngitororo racio ni andu othe bana kacio wakwa ni wandigwa uguo ri ateithetio muno ni andu andu mokite tari piu niguo riu gutiari na thina guti ndu ari na wahingisanaga niguo riu ri undu ucio ni wathira pesa ni ciatigwa muthenya wo hikire ni ndi kundu gorofa iguru ta kuria ri ni ndathitukire andu makiuga atiriri ati imagine sangapi thimo ne ndunyirwo ne uria wandoraga riu ndi iki make up ni ithirire ndwarirwo bata ndacoka nono uikarire kumbe ni thamu gwanja na nuthu niki kio niki ni ngiragirite ri hichara witu ri wa wira ini ri tu hichara wari muga muno okaga akaria ihenya ihenya mukamenya kuria kirarumanwo riu ni ndiamenyaga riu ni njikarite no thimo ndagari kurira my husband ni ndatunywo thimo na ikara ta ithari ngiigima ndaiguire hr ucio arugama na kuu stairs-inĩ kuria kari nako haica rĩngĩ rĩmwe nĩ hau igũrũ nyũmba ĩyo mũtire mĩiri onokorwo ithe nĩ aregire gũka ũmũthĩ ekũrare wa njoroge hau nĩyo ndamenyire nĩ baba ũregire ũgũ nĩ aigĩũka gũkũneana ngĩririkana o rĩmwe my dad munjirikana matutikana teca ciana citũ unjirikana nĩ logic niĩ ndaheo rũtha wĩra-inĩ Tuesday, I mean Wednesday nĩguo ndambia rifu yakwa Thursday ndĩ na kĩrathi ndĩroka gĩa kũrĩ kĩguo tondũ hikaga ũtarĩkĩtie kĩrathi kĩa marriage nĩguo ndĩroka ndĩkie kĩrathi na hwainĩ ũcio Thursday tũthiĩ tũgeke practice ya makinya kanitha-inĩ nĩguo ndĩ hau tũgĩka practice ya makinya rĩ ndonire thimũ ya mũthe ngĩkiuga nĩ ndirĩ na thĩna ndadi akĩnjĩra rĩu rĩ ndĩna ũndũ ndĩrenda gũkũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ andũ arĩa warĩ nao gũkũ hĩndĩ ya rũracio rĩ wĩna thimũ ciao ũmere rũcio ndĩramenda gũkũ ta njĩra atĩrĩrĩ andũ maumĩte kĩnangobu rĩ arĩa angĩ maumĩte Naikuru rĩ arĩa angĩ meheanĩte makauma Mombatha rĩ moke rĩu ningĩ moke nĩgetha maikĩrĩrie kĩmwana gĩkĩ kĩrerekete na thĩna my husband arereirwo gũkũ children's home nĩguo na nacokire kũmenya andũ ao thutha mũtheri nĩguo and I think I'm one of the person matũmire amenyamenye andũ nĩguo rĩu rĩ nĩmarũrũngana tondũ niĩ ndamwĩrire nĩ ũndũ ũkũhikia itakũĩ lazima nĩjue na airĩtu tũtigage gũteng'erera atĩ tondũ wĩna mĩaka thate atĩ rĩu wonage nĩ ũteire mbaũ kwĩ ngai ũyũ yanaga athuri me handũ aigĩte ũũ ũgoka mũneo e mwega na atarĩ na atumia na kũu nĩ waku wĩ wiki rĩu mwĩranagĩre hau niĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ ndakirire ngĩmwĩra ndũkũhikia itambĩte kũmenya gũtirĩ there is no an island no man with an island ndũngĩkorwo no kwa wa children's home atĩ gũtirĩ andũ anyu nĩguo ngĩmwĩra nĩ agũkĩnyonia Facebook wapi akĩmenyana na kazini yake akĩmwĩra ngang'ania atũraga kũ koguo nĩguo ndathire kwao reke ndĩmwĩre mwanake ũcio twakinyaga taũni harĩa twerĩirwo mahũranagĩra thimũ na kazini ũcio matekũmenyana maitho nĩguo mera niĩ ndĩrona mũndũ wĩkĩrĩte ona nona ũrũgamĩte andũ ana kumbe nĩ ũyũ no makĩaga na makĩamba kũrĩra twakinya mũciĩ andũ mambaga marĩ na ruo na ĩ njoroge witũ kĩ ũguo mũrurumo wa rũracio mokire gũka mokire gũka vavanyu endaga nyingĩ rĩu macoke rĩngĩ rĩu ta njĩra andũ acio kũmaruta kũ ũkwanjia ũũ na wambĩre mwanake ona please nĩ ndambire gũkira akĩnjĩra Wangũi nĩ waigua ũrĩa ndauga my father arakaretaga mũndũ rĩtwa rĩrĩa rĩtetanagwo mũno kĩnjĩra Wangũi nĩ waigua ũrĩa ndauga na marega gũka rũcio nĩ ũkamenya njĩtagwo Karanja wa Makena gĩkiuga rĩu niĩ ngai agĩkorwo no wete mũthuri rĩ nĩ ngahika tondũ rĩrĩ mwanake ũyũ stress iria anagerera kuma e mũnini rĩ nĩ nyingĩ na niĩ nĩ njĩrĩte maũndũ maingĩ niĩ ndĩmwongerere ndĩmwĩre ũrĩa gwathiĩ ti niĩ
gukiraki ukona tukahikania okay tukahikania ndu waku okay thu tikahikania nowe we nowe nowe ngai ni na ni vyu ndirahikio ni mwanake tutiwaini ndu ni we ndugamite ndi mwanaku ya ni ngeikara nikube nikataroka na ni okire ndore ni aguka aka ri augire aheo soda a sufa igere si arita igere na heo ngofia hechara kiuria tiriri muthuri uyu ekuregete kuga kuri ari atumanirwo ngofia na rori na soda twarirwo na ithu no tugitie Coca-Cola turera atwarirwo uguru mekiro ndu wathe naruo ni ndakwira ndatugwo thutha wa hiki ndatugwo thutha wa hiki na ona muthi uyu kuri andu makira makauga kui ndio kire hiki waku akandera thaburia nyamongima sitako dada ningima ndio kire ni guturwo ni muthuri ucio niguo kumbe na tondu maraturwo ni ruo rwa mami uria mungimenana na muthuri guo no kana mumenane na mutumia waku tiga ni kurehe gwe ciana children knows nothing niguo. Na nikura kora thuri kana atumia maratigira ciana cia marumi mate kumenya niki Nindo ndo akwiingeria gwe ciana kimena kya nyumuka mukire gwe ciana riu ndirenda ngikwira atiriri no ndakirekagia ni ndahikire sorry ni ndahikire ndahikire tha kenda niguo ndatangathirwo muhiki muhiki mutumia wa njoroge mutumia wa njoroge niguo ni ndakihikire wow na ngicoka ngiheo ga story koru ngirwo auga tuinuke de honeymoon first week No, I'm going to go. Mother, what do you go? Kena. Todi and Nairobi, Korea, I call my sister. Todi and Kena, Todi and Kong. Aterere, eh? Gioria, you two men, Mekara, Toko, Borete, Todi, Kumode, you and I, Fafa. Nini, I give you the moiso. No, I had the Kiro Hikine, no, I give you a moiso. Be Queda Kigioke. Be Godi. Be a Mokawa de Hete. Nadame ya photo session ni twarihite tutiathire maundu mara twarihite maingi tutiekire iburarikio hiki tha 11 muthimuka robisako ni mugeke atia riu we na tikurike mwarikio hiki hindi oke kimuratinia tha 11 dinasara in fact riu re anyway take to cut the whole story short ni ndacokire mami akinjikaria thi akinjira mwana wakwa atari arauka gukua akinjira mwana wakwa ndirenda gukwira u Ido ni ciagurite besa ni cianeyanitwo ikirwo mangikona hindi ya ruracio mangikona besa ingita icio ri magoka uheanwo atumia na thuri makiuma hau nja makiurania besa ici ri he bata wa gutinda tugithi gwetha ingi gwetha undu ungi ati nigetha twa tuathanie besa ici na ngiririkana muthuri wakwa yuka kunjuria atiriri kui ukona ngiri moja mahali ndiamenyaga ni nie ndiregura bado kumbe baba uguo niguo gwathie kube besa icio cietirio baba neyo nderire brothers ici akiora gwathie nigi oranjo ya ihenya uka kuga ni andathima na soda inyuo no hiki wikwo ugo brothers yake ri ndanaga muhiriga gutiri mundu uyu gwitu gwe tradition ya andu kugurirwo indo na besa ireku ugo hiki ri aroka reke na besa ni aria ni ciathira na hindi iyo kuri ari ndari na mami ti mami mararia nake Nona ugo hena ruo rwi handu. Na ona mami mara ni githanio. Mami mara ni ri ati ni ane besa. Era mami ati auga ni ane ngiri 70. Ati ni ane ngiri mugwanja iguru ria besa. Set. Ingi ciari ho cia ngiri 70. Tuka ni urona. Riu thina ri thina haria wokire ri. Wokire tondu tu matutware besa iria ngigoka kwigocithia nacio hi. Hoti. Gutire. Na nikio are? Ararega. Ararega guka ni ndamenyire thutha mutheri. Na thutha wa kunegenania na mami, ni maneganananirie muno kwa my sister nigo my sister jeraga. Akirire akiuga atiri wa ngui ucio ona ndauga u agakua atiri igua kiriro kia mwana ona umwe. Ici ciana tondu kwi ngai. Ici ici ni metake. Cigithaka guku. Tondu kwi ngai iguru utaroraga uria muthuri ucio arauga. Aroraga kirumi. Kiria kirauma na ngoro ri kihana atia mwana ucio ewothe kurumwo asa iria ciana niguo na ndiho na nituguturana ni undu wa ngai riu ndina gikeno ndigukite gu testify maundu ta macio kugite kuga ni kuri ngai na kutheria ndiramwirite ngwenda gutheria kiria giatumire nyine mathiko ma mami niguo mama makua ri ni ndainire agithikwo in fact mami agiikurukio ni ndainire na andu makiambia kuga ndimwendete tutiendainite ati ni ndathomire kanitha ka ngoma ungikenerera ati mamwe wanyu agithikwo kinya woine maundu maingi muno ni maririo makinginyira no nie ndainire tondu mamire akomire
ehotani niguo ejaba mami ejaba niguo dugi kuma undu mare mothe mami aneko ni baba tukionaga na tukiguaga e marada na kigwa na aria koro na maria ni ndireyoneire ndagimara niguo angikuru na mamwana wake ni kumweka gikota kiwaranjikire ohiki na kauga nie na no jokere maundu mangita macio ri e mutumia we wake umwiroreire ori ori njika niguo ugu ndarorire ngiona Mami akwa ejaba ni muhotani na ngeina tunasherekea ushindi wa bwana tondu ni manindo ndira ushindi wa bwana ati mutumio ndanakuwa emwehia kwa kumenado emwehia wakura kinya kuigwa ndekwenda kuona ene wani anjirire koi ndakwira atiriri ndagutigira Jesu niguo mami anjirire ndagutigira Jesu uturio ni Jesu na ndathie njoheire kinya thoguo niguo akwirire anjirire uguo Uguore, ne turitu kiasi kwamba onagigoka gukua ni ari na ruo no ni arekeire maundu mothe riu ni ona ngeina ndainaga ni ndu ndi mbono kuna ni njuri ngai ekaga ngicoka ni ngigiririkana ta thiko igere thutha ni ndakoretwo ndera my brothers ni ngihoya ngai aranjirire atiriri ni ekuoya mami ni kumuoya tondu riri ona karanja we mwenyo ni aregire kumuigua na ciana ciake ni iregete kumuigua we ndirerirwo na we ndigekiugira haha we ndirerirwo na we ndirerirwo na nawe ndirerirwo na na niĩ rĩ niĩ ona niĩ rĩ nderirwo ni mami o hĩndĩ atwĩtĩte mũciĩ tũrĩ erĩ agĩtwĩra we ũhoithagie we woinithagie na mukorwo na fellowship every month niguo nawe wĩtage andũ rĩu niĩ ndietaga andũ nĩ kuona ũrĩa kũtutumire niguo ndiametaga rĩu ona rĩu nĩ ndĩramera no ndĩkĩmetaga ũrĩa ũgũkoke ũrĩa ũtegũkoke tondũ rĩu arũire ikũmi cia mĩgũnda kuma mami akua nĩ tũmĩte magĩe na ndakĩmena ũgakora ndũngĩũka fellowship tondũ ng'ania ndaka ndũkone ng'ania rĩu nĩ ona ũrĩa mũrũrũ mũno njũĩ nĩ wathũkanĩtie ndiramwĩta ndagĩũka makĩrega gũkothe na ndĩmũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩguo ngai nĩ mwega amen nĩ mũigua rũgano rwa kũi mbere ya waria nginya rĩu ndakira na tũka mpenzi mtazamaji nĩ ngai wĩ njamba wĩ mũhotani na ndũ kũhotwo nĩ ndakĩ ciana ciaku cigũkorwo cikĩũrũra kĩrumi gĩtiraruta wĩra igũrũ rĩaku mamu wanyu akuire akũrathimĩte na nĩ wakĩrarifaĩ ndonire mathiko ma mamu wanyu tondũ ũrĩa warĩ mũkenu wainire tondũ mamu wanyu akuire ejaba na nĩ ũndũ wa bata mũno ũguo thengiũ mũno nĩ kũbeti Bayo TV ngai wa mwoyo akũrathime mwĩroreri no tũramũririkania nĩ tũrendia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Marindi mĩgũnda ya 100 by 100 mĩgũnda ĩyo tũramĩendia na 200,000 20 minutes from Marindi airport na opposite Kensot kwĩna maĩ kwĩna thitima na ciĩna lady title deed ũraruta ciringi tu 30,000 mbia icio ingĩ ciothe ũkarĩha kwa ihinda rĩa mweka ũmwe ngai wa mwoyo aromũrathima ũngĩenda mĩgũnda no ũhũre thimũ 07101083 13 07101083 13 may God bless you